ũndũire wa ũkabi nĩ ũmwe wa ndũire iria icũngagĩrĩria agendi kumana na ũkengu warĩo na tarĩki 9 mweri yũkĩte rĩtanyĩtwo kwendia ngumo ya bũrũri kũrĩ agendi mambura-inĩ marĩa marĩirwo kũhanĩka rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok. President William Ruto na minista mũnene Musalia Mudavadi marĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria matanyihĩire 100,000 arĩa merĩgĩrĩirwo gũkana ikinya igongona-inĩ rĩrĩ. Farothi wa thayo wa kaunti ya Narok Joshua Ole Kaputa augete fata wa igongona rĩrĩ nĩ gũkũria na kuonania ũtonga wa ũndũire wa ũkabi, gũkũ akĩũria aikari makĩria mbeũ njĩthĩ kũhukia ciĩko cia kũraga nyamũ cia gĩthaka, kũrũmĩrĩra gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩa haranio ya andũ na nyamũ kaunti-inĩ ya Kajiado ĩrĩa ĩracũngĩrĩire mĩrũthi 10 gũkua. We are actually going to showcase many activities, as I said. One of them, we want to make sure that we get Mr. and Miss Culture, someone that can be able to represent us as the Maasai, because we love our culture. Of course, our delicacies, that is nyama choma, we have also the Maasai soup, we have the Maasai medicine, just to make sure that we empower the community through this great festival. Pia ningependa kuchukua nafasi saa kwa department ya sports bwana Babu na Mwamba. Pia sisi wa Maasai ni wachezaji, tuko na vijana wengi hapa ambao wanaweza kuiruka, wanaweza kucheza mpira wa volleyball, wanaweza kucheza rugby, wanaweza kucheza mpira pia mguu. Ni pia watambulike. Come and see more talent out here. Kuringana na ripoti ya minister wa ũgendi Penina Malonza, faita ĩrĩa yumanaga na igoti rĩrĩa agendi marĩhaga ĩtĩmĩire ₺268.68 billion. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.